Nĩ thikũ ĩmwe tu mbere ya President William Ruto ekinyĩtie cikaro-inĩ cia bunge kũheana ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Na rĩu ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩheanĩte mũrũgamo wayo wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makiuga atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka angĩkorwo gũtikũgĩa na mogarũrũku ma ũrĩa thirikari ĩratwarithia maũndũ na mbere. Kanitha ũkoretwo wĩ mũrũgamo-inĩ wa mbere kuma kĩambĩrĩria gũkorwo ũkĩhũranĩra ũma na kĩhoto na ũigĩrĩrĩki kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo magĩtongoria thirikari nĩgetha tũgĩe kana tũhote kuonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria ya makanitha nĩ morĩtie mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũthũrima mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo na kũiga kĩng'ang'a-inĩ riboti ĩyo nĩguo mũingĩ ũmenye, magĩkĩrĩra nganja atĩ mbeca iria cirakombwo nĩ thirikari citiraruta wĩra ũrĩa ciatanyĩtwo. To be able to deal with this issue of loans, for you to know what to do, we need a receipt. Okoa uchumi tunataka receipt. Tupate receipt, who took the loan, ilitumua lini, na nani aliweka stamp. From there, we'll know what to do with our loans. We demand the World Bank and the International Monetary Fund, that is the IMF, to stop issuing more loans to Kenya. Kenyans are already overburdened with tax and cannot afford to pay more. NCCK nĩendekithĩtie kũgĩa na ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa Kenya marengagwo kĩrĩa gĩa gwaka nyũmba cia raithi, makiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ rĩu tabarĩra cia waki wa nyũmba cirahũthĩka kũhũra biacara nĩ itang'a. How much money has the government collected from the people of Kenya? Where is the money and what has been done with it? How many houses have been built and to whom have these houses been sold to? Wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia ya kura, NCCK yugĩte atĩ nĩ nginyagia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtarĩrie matanya mayo ma kwenda kwandĩkithia andũ na njĩra ya gũthũrima maitho mao. Tũtiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ mathingĩrĩrio kana maringĩrĩrio atĩ no kinya makorwo makĩoywo kĩũma kĩao kĩa ritho atĩ nĩgetha matuĩke nĩ andũ agĩrĩru a gũikia kura. Na tondũ watho nĩ ũheanĩte njĩra cia gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo, nĩ tũrenda kwĩhoya IEBC ĩrũgamie ũhoro ũcio wa kuoya andũ ciũma cia maitho. Ningĩ NCCK nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrarekereria Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makanyarirĩkĩre kũu, na kuuga atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ maragunĩka thirikari-inĩ na thama ya andũ. Ũhoro ũcio wa gũtwara ciana citũ mabũrũri mau ma nanja na gũtirĩ ũteithio tũrona andũ aitũ ethĩ magĩtuĩka a kũgunĩka. Kwoguo ũhoro ũcio nĩ tũhoya thirikari ĩrore na njĩra ĩna kinyi mũno, na arĩa matwarĩtwo nĩ tũrahoya macokio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũtarĩ na mĩhĩnga megwĩkĩrĩrwo, tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.